Ni mutino uria uhanikire umuthi barabara-ini ya kuma tauni ya Migori guthie Kakrao thutha wa ndereba wa rori ria gukuite muthanga ataire mwerekera na kũgũtha ngari iria ikuigitwo mukira-ini wa barabara. Kũrũmĩrĩra mutino ũyũ andũ erĩ NIMAKUIRE, MUGWANJA magitigwo na NGURARO njũru, gũkũ atatũ nao magĩthiĩ na mbere na kũrigitwo nguraro nini thibitari-ini wa Migori. Hii ajali vile ilianzia, hii tipa ilitoka hapa juu, ilikuwa inakuja mbio kabisa. Agikira ndeto ĩno MUKONDE, County Commander wa borithi kaunti-ini ya Migori MWEREKERA, nĩugĩte thutha wa rori ĩno gũte mwerekera nĩcokire kũgũtha andũ maiganona, ngari inya hamwe na nduthi iria ikuigĩtwo mukira-ini wa barabara. We have to take extraordinary measures to ensure that we curb such anomalies in future. Watu wenye waliumia kabisa tuliwatoa ndani ya shimo, tukaweka kwa ambulance ukapelekwa district hospital. Mwena-ini wake County Commander wa borithi sub-county-ini ya Suna West Elizabeth Wakuloba niugite gatagati ka aria makuruhanirio mutino-ini uyu ni hamwe na arutwo a thukuru. Mtoto wa Sole amepita ndani hapa chini. Hata mama na mtoto wamekufa wengi. Tunaomba ili hii barabara ikilie, wakilie hii barabara ili hata mtu akipoteza break anaweza kupita bila kuumisha watu kwa hii barabara. Maya mahanikite mweri ũmwe tu thutha wa mutino ta ũyũ kuhanika tauni-ini ĩno kuria andũ atandatũ makuire thutha wa rori iria yakuĩte mucere yateire mwerekera na kũgũtha atwarithia bodaboda na ngari iria ciaigĩtwo mukira-ini wa barabara. Handũ-ini ha Kameme TV, njĩtagwo Gathoni Wang'ang'a.